Nĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2020 kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ reke ngwamũkĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ tũgĩkĩhoka atĩ nĩ wagĩtinda thayũ na kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ gũkĩrĩ kwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũtweterera gũkũ gwa Kameme TV na mohoro maitũ ma matũra-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria ndaĩ no mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. That our cases are rising and the curve is beginning to become steep. Thirikari kuga namba ya arwaru a COVID-19 nĩrongerereka na gĩkĩro kĩnene nĩ andũ kũhũthia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. We must test all the teachers before they go back to class. It is not there are not many. Arutani othe no nginyagia mathimwo COVID-19 mbere ya thukuru ihingũrĩtwo. Mũtwarithia wa bodaboda Nyandarua gũikio ngono nĩ kũhahama kairĩtu ka mĩaka 10. Macio magĩkĩrĩo matemotu mwĩroreri wa Kameme TV ũmũthĩ reke ngũnengererie ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndaĩ rĩngĩ ĩno nĩyo ndaĩ ĩrĩa tũrakũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria ũgĩkorwo ũgĩtũma macokio maku. Akoragwo na ritho rĩmwe na ndonaga nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩ ritho rĩmwe no gĩtionaga. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya 21182 nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ, na kuo mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya rĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtũma macokio maku. Akoragwo na ritho rĩmwe no ndonaga ndaĩ hũthũ mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra nja tũkorwo twĩkĩmũmũrĩka twĩgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ. Njĩtagwo no Ngari wa Kamau, twĩkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte angĩkorwo thukuru cia secondary kana colleges na universities nĩ gũcokereria mweri-inĩ wa kenda no mwaka rũgamĩrĩria thukuru ici matigĩre atĩ arutani othe nĩ mathimwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo kũgitĩra arutwo arĩa megũkorwo magĩcokereria thukuru. Maya magĩthiaga na mbere kĩrigano gĩthiĩte na mbere gũtumũka igũrũ rĩgiĩ arutwo gũkorwo magĩcokereria thukuru mweri-inĩ wa kenda ta ũrĩa Ministry ya Gĩthomo ĩrĩga kwanĩrĩra. Mwĩrore wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Gĩkoretwo gĩgĩbarũa kĩritũ kũrĩ Ministry ya Gĩthomo gũkinyanĩria itua rĩrĩa mathomo mabatiĩ gũcokereria marĩa marũgamirio kumana na hau ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 amu mũrimũ ũyũ no ũthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. I will advise His Excellency the President to take the risk of considering allowing you to open on the first. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mũcemanio na arutani anene a thukuru cia college, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte angĩkorwo thukuru cia colleges na universities nĩ igũcokereria mweri-inĩ wa kenda no mũhaka arũgamĩrĩri matigĩrĩre arutani ao nĩ mathimwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matirĩ ũgwati-inĩ o wothe. We must test all the teachers before they go back to class. It is not there are not many. So I think we agree with you that you arrange to make sure that at least by the time they are opening, they have tested for COVID at least the previous 2 weeks, so that we don't have a situation where we spread the outbreak for nothing and people die for nothing. Is that reasonable to do? Ona kũrĩ ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte gũtabanio gwa ithimi ici ti ũndũ mũhũthũ kumana na namba nene ya arutani, ona gũtuĩka nĩ ĩranĩire kunanĩra njong'wa na Ministry ya Gĩthomo nĩguo kũiguithanĩrio ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkinyanĩrio. Testing such a huge number of people at any time is going to be a very big challenge for us. We will, of course, be in discussion when it comes to matters of this kind. We will be sitting with the relevant sectors and ministries
so that we come to a consensus on what is the best approach to be able to make sure that children coming back to school, as well as the teachers who are teaching them and the staff in those schools, are safe and protected. Maya mokite oriri aruti wira thukuru cia secondary na makiria arangiria thukuru icio makoretwo matekurihwo makiria ma mieri 3 makiuga aingi ao ni mahingiirwo nyumba ona thengia wa gukorwo no mararoka wira o ta mutugo. Mathina maria twina mo ni makiritie njano riu andu ni mararuta wira maocimani macio mari o wira-ini kuria matereba mari wira-ini no mushara mationaga ingihana rogano na kuria angi maragwa nyumba. Mateta maitu ni very simple ni mushara to tutikoretwo tukiriho cukuru imwe itirariho ona nduru kuma riria this pandemic yambiririe tutierirwo twa kuriho niki ari angi magatumirwo SMS thimu-ini tigutiri mushara kana ririhagwo nuthu. Thirikari ikoretwo igikinyereria no nginya mitaratara yothe iria yendekithitio ni ministry ya ugima wa mwiri ithingatithio mathukuru-ini mbere ya mathomo macokereirie guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Icio nĩ ciĩgiĩ gĩthomo na mũthenya wa rũciũ nĩtũkorwo twĩkĩmenya maũndũ ũrĩa megũikara thutha-inĩ ũyũ thutha wa ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa gĩtanyĩtwo wĩkorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa rũciũ. Tũgĩtigana na icio, ũteti wa kũihũria kamĩtĩ cia mbunge iria ciatigirwo theri thutha wa amwe arĩa macinyitĩrĩire kũhamũrithio no ithiĩte na mbere gũtuthũra ndũgamano hiũ gatagatĩ ga ciama itiganĩte ũndũ ũmwe na atongoria arĩa makoragwo mwako-inĩ wa kieleweke. Mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ akĩoneka gũkĩrĩra mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Amos Kĩmunya ũndũ ũmwe na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe gũkũ akĩonania hoya atĩ kũhota gũkorwo na ũkungia wa wara kũihũria kamĩtĩ icio. Mĩhang'o ya kũhota nyũmba ya Jubilee nĩrerĩga kũnyitithio thing'a na mũno ũtongoria-inĩ wa mbunge ya Senate na ya gĩbũrũri nĩatigire mahoro maingĩ na nginyagia ũmũthĩ kũrĩ na kamĩtĩ cia mbunge itarĩ na mũikarĩri gĩtĩ na ingĩ ya memba thutha wa arĩa marĩ iturwa-inĩ icio kuonio mũrango. Imwe cia iturwa iria ibatiĩ kũihũrio nĩ gĩa kamĩtĩ ya bajeti kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa, kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui kĩrĩa gĩatigirwo theri nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria, kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kĩrĩa kĩanyitĩrĩirwo nĩ William Cheptumo gatagatĩ kaingĩ. Na mĩhang'o ya gwetha atongoria arĩa megũcihũria ĩgĩthiaga na mbere, ũrugarĩ nĩ wambĩtie kũiguĩka wĩgĩmainie na mĩhang'o ĩno. Ũmũthĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook agĩũkĩrĩra mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Amos Kĩmunya gũkũ akiuga we akora maũndũ mothe manyorokete ta gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkindĩra ndeto ĩgiĩ handshake gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, gũkũ akĩmũria akinye kahora na ndakagerie gũkungia wara mĩhang'o-inĩ ĩyo. Ndũmĩrĩri no ya Ngũnjiri ĩgĩthiĩ na mbere kuga angĩkorwo Kĩmunya arona ta ithuĩ arĩa tũkoragwo muoho-inĩ wa kieleweke ta tũtabatiĩ gũkorwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ icio cia mbunge hatirĩ na thĩna, no aririkane atĩ ũndũ ũrĩa wothe gwĩka gũgũkorwo na maumĩrĩra merĩ tu, Uhuru arĩkĩte na rĩake no camba kana Kĩmunya ainũke. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩonania gũthama kwa ũng'ethanĩri wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo na rĩu ti gatagatĩ ga kieleweke na Tangatanga, ĩndĩ nĩ mbara cia gĩthĩinĩ gatagatĩ ga kieleweke. Matukũ megũka ndũgamano ĩno nĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩrio na makĩria kuona thutha wa president kwĩguithanĩria kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kũrĩ na matanya ma atĩ mamwe ma mathenya marĩa matigirwo theri mahota kũihũrio nĩ ambunge a kĩama kĩa ODM. Rĩrĩ arĩ ithabu iritũ kuona kũngĩkahĩngĩcana ũnyitanĩri gatagatĩ ka Raila na Uhuru wahota gũkenyenya. Na waikari a Nyacaba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩrire mũrũrũngano gũkũ makĩmenereria kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩte indo ihũthĩkĩte cia thibitarĩ rũĩ-inĩ rũrĩa makoragwo makĩhũthĩra kwĩyonera maĩ ma mahũthĩro kwa mĩciĩ. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria.
Maihoirwo ni matuko ya aikari ya Nyashafa kaunti-ini ya Kiambu ni matafanirie mururungano na kumumora ruthingo rwa kiganda kimwe gikoretwo gikimathukiria maria mamarigicĩirie ta rũĩ rwa Ndarugu. Matongoretio ni Hana Wanjiru moigite thina munene uria makũrĩire maitho ni atumia kuohokwo ni nda ũndũ ũmwe na gũkorwo hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo ni mĩrimũ kumana na indo iria irateo rũĩ-inĩ rũu cia thibitarĩ kũrĩa ingĩ irakorwo na thakame. Tũgĩkorwo tũrĩthiaga gĩtanda-inĩ tũkaruta wĩra mũnene tũgacoka ciana citũ igakua ciaciarwo twĩna thĩna mũingĩ mũno harĩ atumia aitũ. Still ũguo agĩkorwo nĩ tũkũhunia atumia rĩ tũtikĩrĩ na bata wa gũkorwo tũrĩ gũkũ no tũgĩcokire kũrĩa tũimĩte na tũrabatara ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ to indo icio kĩganda kĩu kĩrate rũĩ-inĩ ĩndĩ nĩ gũkoretwo na mĩhang'o ya gũcina mabati ũtukũ makiuga ũyũ nĩ mũgarũ na wĩiguano wao amu merĩtwo mabati macio mabatiĩ nĩ gũthikwo no ti gũcinwo. Na indo icio hĩndĩ ĩrĩa macina ndogo ĩyo yathiĩ mabati igũrũ ma nyũmba citũ hĩndĩ ĩrĩa mbura yoira maĩ macio twanĩrĩria maĩ macio magakorwo me mairũ na magakorwo me thumu. Ũguo mũthenya wa mũthĩ tuoiga enough is enough. Kĩrĩa kĩramarakaria makĩria nĩ kĩrĩa moigĩte wĩrutĩri wao wa gũtwarĩra atongoria matũra mateta maya ũkoretwo ũrĩ wĩra wa tũhũ amu makoretwo magĩkinyĩra itaigua rĩu makiuga nĩ mekuoya watho moko-inĩ mao na gũthũkangia kĩganda kĩu angĩkorwo mateta mao matikũiguo. Kũringana na MCA wa gĩcigo gĩkĩ Julius Macharia mũingĩ ndwakuruhanirio kĩganda gĩkĩ gĩgĩthondekwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ akiuga rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩruo rwaheire kĩganda gĩkĩ marũa gũtwarithia wĩra wao na mbere. Nĩ twahotire nginya gũthuthuria maũndũ mau na tũka tuona ithuĩ tũkĩandĩka nginya petition tũkiuga nyamũ ĩyo yagĩrĩirwo kũrũgamio na ĩtiganwo nayo no nĩ tũgeretie gũbuata kũrĩa guothe tũthiĩte tũtiririkĩte twathi gwĩ gũkũ tũgathiũrũrũkio twathi kwĩya tũgathiũrũkio nĩ mwĩ wega mũno county government ndĩrĩ igoti na ndĩrĩ thigari ciayo. Magĩteanĩria mateta maya mũrũgamĩrĩri ũmwe wa kĩganda gĩkĩ nĩ areganĩte na ũndũ ũcio akiuga o nĩ makoretwo makĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Vile imefanyika lakini tutakaa chini na wandau hapa tuongee shinda yote mko naye juu najua hata nyinyi mko na wakubwa wenu si ndio wako tutakaa na wao na nyinyi nyote tukae kikao. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti na thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ na kũmatangĩkĩra na kĩganda gĩkĩ kĩrũgamie mĩhang'o yakĩo. Tũrenda kũmenya kuma harĩ we atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ rĩ we nĩ ũmoĩ. Nĩ tũraboria na kayũ kanene o harĩa hothe arĩ makayo maithuĩ atumia atũthikĩrĩrie na matũmĩre tũnĩramĩa na araigua atũrorere ũhoro wa kĩganda gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Tũgĩtigana na icio twĩtĩkĩrie twambe tũthomore ro hanini tu mũroreri wa Kameme TV tũgĩcokereria twĩkire na ndainda gũkorwo gĩkĩmũrĩka mamwe ma macokio maku no reke twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria tũkorwo twĩkĩmũrĩka mamwe ma macokio maku ndũkaigũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438.
Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, clippings, chrome pipes na genyi. Ayano or distributors are taps ready to share my kuma kabuni ehotanire alari. Deliveries ne fururi mogima masherere kario Bangi Light Industries Kamunda Road akwina petrol station ya Shell. Nabane 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited. For legendary performance. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokererio ringi muroreri wa Kameme TV tutanagithianga reke ngoro gikuririkania ndai to nigetha twikimurike mamwe ma macokio maku na ndari aturagikuria ikire thini wa television yaku akoragwo na ritho rimwe no ndonaga nikigikire kihiu kikurio go mwena wa Facebook twikorwo twikimurika mamwe ma macokio maku. Haya na mundu gwitwo Joy Munyori aikiuga aja ni cindano ni wakuma kuria gwo Duberi. Steve Ngene aikiuga aja ni cindano. Maina wa Nyiri thengio muno makiria. David Ngethe aja imwe. Rosirizi aikiuga aja ni cindano. Peter Mwaura aja ni cindano. Mundu gwitwo Jose Karanio Vakama aja aikiuga ni cindano kuma kuria gwo mwena wa Mubatha. Ng'ang'a wa Wajiro thengio muno makiria. Gathua Skylink All Kalao kule kwa county ya Nyandarua aikiuga aja ni cindano. Mundu gwitwo Peter Winston aikiuga aja ni kifikifi kuri aria magicieta boda boda ngenduthi. Haya mundu gwitwo Penina Muthoni wa Ndugama no ndagikuona we niwe wagikiria aruto aria magikiandikaga aja 10 nigetha angikorwo imwe ni njega wekioka Maxi onokorwo ni nutho ikiuga thaburi ya gikombe kana irima ria kioro thengio muno makiria. Athi na beno wetuma macokio maku. Fred Jenga kuma kuria mwena wa Kitengela ni ngatho muno makiria. Na hari mundu ragikiuga etagwo Lady Luck aikiuga kuma kuria gwo mwena wa Narok aja ni cindano thengio muno makiria. Na mundu wetwo ya muthiane twikorwo twigithie na mbere. Jane Murani aikiuga aja ni cindano kuma kuria gwo mwena wa Gafonge Kirinyaga makire na mami wa Emily na muiretu wake wetagwo Tiana na brother yake wetagwo Morgan. Thiena beno ututumira macokio maku ni ndai huthu muno makiria akoragwo na ritho rimwe no ndonaga nikiki uthi na mbere na gutwariria. Tukimurika ripoti ingi yake hani ate mutwarithio mwe wa boda boda wa ukuru wa miaka 22 nikitio ngono mwena wa Nyandarua thutha wa kwirwo kunyita muiretu wa miaka 10 kia hinya. Kurerekana muiretu uyu atometwo ni nyina kugura indo duka-ini na niguo giko giki kia hanikire. Wambui wa Njuguna na ripoti ino makiria. Uhoreru uria ukirite itura-ini riri waya gwiciria ni wa thayu indi ni wagagu uria aikari makoretwo magikara naguo thutha wa mundurume uria no muikari na mutwarithia wa nduthi itura-ini ria Kwangara kaunti-ini ya Nyandarua kunyita kia hinya muiretu wa miaka 10. Muiretu uyu ni atariirie uria atumetwo duka-ini ni nyina akagure dawa ya waru na agicemania na mundurume uyu uria wamwirire amutware duka-ini niguo ahiuhe no handu ha kumutwara duka-ini amutwarire gwake nyumba kuria atafaneirie ngero eno ya magigi. Kirora dawa ngiaga gikara gacuji-ini kau kahunjagirio hau gicoka nduthi-ini kindwara kira taranyambatia muci
agĩthiĩ kũu gwake kĩnjũria kĩmũria andwara kĩnjana gũkũ ndakinya gwake akĩmĩra he maĩ kĩnjĩra nyingĩre ndahe ndaingĩra akĩhinga mũrango ndanyua kĩgucania kĩnjikia na kũu gĩtanda-inĩ. Kũringana na nyina thutha wa mwarĩ kuoya ihinda iraya atarĩ aracoka na mũciĩ kuona nduka ndĩrĩ handũ haraya nĩguo eciririe harĩ ũndũ mũru ũrathiĩ na mbere na rĩrĩa mwarĩ ahũndũkire na kũmũria kũrĩa tinda nĩguo ataũkĩirwo nĩ mũgerengero na akĩmũhanyũkia thibitarĩ. Thutha wa gwĩcirĩria ngĩona mathaa macio harĩa thiaga nduka ti haraihu ngĩona nĩ ikara mũno ngĩciria nĩ ũndũ mũru mũnyitire. Rĩu ndahũra mũrũ wa nyina thimũ akĩnjĩra nerwo nĩonirwo nĩekuonetwo kahinda kona ĩyo na ngĩkĩmwĩra arore kana nĩekũmuona kĩnjagũ na ndangĩmenya tondũ agwĩciragia nĩainũkire. Gũkĩrĩ ũguo kĩmaramari gĩkĩ nĩkĩrĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi na kũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Ngano, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa gĩcigo gĩkĩ akĩrĩgĩrĩrwo kũhingũrĩrwo thitango gũkũ bamĩrĩ ĩkĩũria thirikari gũkinyũkia makinya mahiũ ma kĩwatho. Ngai nĩakuaga na nduthi kona etagwo wa mũtitũ rĩu akanyihio agetwo titũ. Nĩ kũrĩ maraugaga nekaga tũũndũ ta tũu he kaũndũ kangĩekĩte ũguo na acoka akiura. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ ciana cia airĩtu irĩ thĩ wa mĩaka 18 gũkorwo makĩoha nda gũgĩkũĩrwo aingĩ ao marohanda na njĩra ya kũnyitwo kĩa hinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na reke tũikare oro kaunti-inĩ ĩyo na ikari icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmatambũrũkĩria guoko gwatha na ĩmahe irio kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Gũkũ Nyandarua nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ makoragwo makĩhoka ũrĩmi kwĩyonera ũboco oro mũthenya, no marauga kumana na kũhingwo gwa kũingĩra na kuma kaunti-inĩ ya Nairobi aingĩ matihotete gũkorwo magĩkinyia magetha mao na ũguo mĩhuko yao nĩ kunderete. Aikari a icagi ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makaĩire thirikari ya kaunti o hamwe na andũ angĩ a wendi mwega arĩa mena ũhoti na ngoro ya gũteithia gũthiĩ na mbere na kũmatirĩrĩra na kũmahe ũteithio wa irio itemi rĩao rĩa kũhota gwĩtiria marũrũ maritũ marĩa marahĩtũkĩra kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire na kwanjia gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari aya matetete makiuga thĩna wa irio nĩ gatagatĩ ka mathĩna marĩa maritũ mamagũmĩire, aingĩ ao makiuga wĩra wa ciĩbarũa nĩguo makoragwo mehokete gũtungatĩra bamĩrĩ ciao, wĩra ũrĩa onaguo maugĩte nĩ wahukire kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio wa homa ya corona wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Mbica ya ũrĩa aikari a kuma icagi-inĩ cia Nyandarua na arĩa mabatarĩte ũteithio wa irio ĩrĩa yumiria wega gĩcagi-inĩ kĩa Njabi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop thutha wa andũ arĩa akũrũ gwĩtĩrwo ũteithio wa irio, ũteithio ũrĩa ũracũngĩrĩirie ona aikari arĩa ethĩ makiuga onao nĩ ahũtu. Tũrahoya thirikari tũiguĩre tha tondũ gũndũ gũkũ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, tũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua na nĩ gĩcagi tũtirĩ mũgũnda, no nĩ tũigua atĩ nĩ kũrerwo atĩ twĩna irio cia kũrĩa na tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ twetagĩrwo Ngai atũhe. Ũteithio ũyũ wa mũtu na maguta ũratanyĩtwo gũtuga andũ arĩa akũrũ 300 kuma gĩcagi-inĩ kĩa Njabi-inĩ, namba ya arĩa mareyumĩririe ĩkĩrũga nginyagia makĩria ma andũ 2,000. Gũtiramakania kana Nyandarua andũ nĩ menjaga waru kana marĩmaga ihinda rĩrĩa mũrimũ mũndũ wothe nĩ mũhũri. Mũhũri mbica na mũthomi Moses Kiari Badilisha ũrĩa ũreyumĩrĩtie gũtuga aikari acio a gĩcagi kĩu aratindĩkirwo kũrika mũhuko wake makĩria gũtuga na irio na nene ya aikari arĩa mareyumĩrĩtie. Badilisha orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwaga gwĩkĩrĩra mũhũthia mũrimũ ũcio harĩ kũgitĩra mũingĩ, orĩrĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra kũhingũra bũrũri wona thirikari cia kaunti ciharĩria wega kũng'ethanĩra naguo. Nĩ moĩ ũndũ ũyũ wa mũrimũ ũyũ na njĩra ya ũritũ, kĩrĩa kĩnini kĩoneka gĩa kũgũra indo cia mũrimũ ũyũ ta itanda kana maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gwĩkwo, ũndũ ũyũ tiĩ kwĩywo na njĩra itherũ tondũ tũtingĩenda mũrimũ ũyũ wongerereke na tũtingĩenda ũkinye handũ ũtũreme.
Gicagi kia Jafini ni gatagati ka icagi 32 iria ciarĩ kuo kuma hĩndĩ ya mũkoroni. Aikari arĩa magunikĩte kuma gicagi gĩkĩ magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Tũkenete mũno tondũ nĩ twanyita maguta na mũndũ anyita mũtu na twaigua twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ tũtirĩ tuona andũ a gũtũririkana na nĩgetha ona nginya atumia arĩa akũrũ nao makaririkanagwo tondũ gũkũ tũtirĩ tuona andũ makĩririkanwo nĩ hĩndĩ tuona mũthenya wa mbere tuonete mũndũ kĩũmbe erutĩire gũka gũtũrehera kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ ndatwakena mũno andũ akũrũ nĩ gũtũririkana na bandirica ndathimwo nĩ Ngai na arĩa angĩ na mũmĩrĩrie mũhane Paũlũ tondũ ũrĩa giginyanaga na waigua kamũgambo koru gagathiĩ biũ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arĩmi a mĩra kuma mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Meru nĩ mathiĩte na mbere gũkaya gũkũ makiuga ng'aragu ĩkirie kũmathinĩkania kuona matirĩ kĩndũ mĩhuko. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte kwa ihinda rĩrĩ matikoretwo makĩhota gũtwara magetha mao mabũrũri-inĩ ma nanja kumana na mũkana wa kũingĩra kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũnyitanĩra na Mũringi wa Ngure na riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Meru nĩ kaunti ĩrĩ ngumo nene ũkũria-inĩ wa mĩra ĩrĩa nĩyo kĩhumo kĩa ũboco kũrĩ arĩmi aingĩ. No ũmũthĩ arĩmi a mĩra no gwĩkonota thutha wa mĩra yao kwaga thoko kumana na kuhingwo kwa mihaka ya kuingira na kuma nje wa bũrũri. Tumetaabika, hatuna kitu ya kutumia kwa watoto wetu, hatuna kitu ya kutumia kwa nyumba. Hatupati chakula wala nini, tuko karibu maskini hoi hai. Gũkũ nĩ Kavoito Igembe kũrĩ arĩmi marĩ na kĩbarũa kĩritũ kũigĩrĩra irio metha-inĩ kuona ona thengia wa mĩra yao gũkũra matirĩ na gwa kũmĩtwara ta ũrĩa maratarĩria. Toka ifungwe watu hapa hawajauza miraa na hakuna kitu tunapata. Tunateseka sana, tumesumbuka sana. Ili janga la corona limetusumbua sana. Maugĩte thoko ĩrĩa nene mararĩ nayo nĩ bũrũri wa Somalia na nĩ thutha wa thoko cia Ngeretha na Netherlands kũhingwo rĩu makĩria gũthinĩkanio nĩ ng'aragu kuona mwĩhoko wa aingĩ ao ũkoragwo ũrĩmi-inĩ ũyũ. Inauzwa Somali na hakuna pali pengine inakuliwa, especially miraa ya Igembe East inakuliwa Somali peke yake. Ihoya rĩa arĩmi aya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri no rĩmwe. Hata ikishindika pesa iwe iwezekani tufungue ndege za mizigo iende huko ndege za abiria. Turuhusiwe ndege za mizigo iende hata na pilot peke yake ifikize mizigo yetu, tutatoseka nayo. Rĩu arĩmi aya nĩ mahoete angĩkorwo bũrũri-inĩ ũkũhingũrwo onao makorwo ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa mekũrũmbũiyo nĩguo mahote kwendia magetha mao ma mĩra mabũrũri ma nanja. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Thengio mũno makĩria Mũringi wa Ngure na kwa ihinda rĩrĩ mũroreri wa Kameme TV. Reke tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ no tũtanathiĩ nĩ ngũkũnengereirie ndaĩ tũgĩkorwo tũkĩmũmũrĩka nĩgetha mũrĩke mamwe ma macokio maku. Na ndaĩ itũ yume no hũthũ mũno makĩria akoragwo na ritho rĩmwe na ndonaga nĩkĩ kĩu kũrĩgo mwena wa Facebook mũndũ gwĩtwo Wilson Batia Danieli aikiuga anja nĩ remote mũndũ gwĩtwo Peter Mwaura aikiuga anja nĩ cindano. Thengio mũno makĩria Susan Gitao anja nĩ cindano. Thengio mũno makĩria. Haya mũndũ gwĩtwo Rafael Gathesha aikiuga ĩyo nĩ nduthi ĩhoretio theri. Thengio mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo MC Jimmy Wachege aikiuga anja nĩ cindano. Thengio mũno makĩria. Jagathi aikiuga macokio nĩ cindano. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo Mary Shakes aikiuga anja nĩ mũkuha. Nĩ ngatho mũno makĩria. Anja itũ nĩ weno mũroreri wa Kameme TV akoragwo na ritho rĩmwe na ndonaga wagĩkĩandĩka cindano nĩ wagĩkĩgĩa karamu gatune igana kwa igana ũgĩkĩhe. Thengio mũno makĩria nĩ wĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ mũthenya wa rũciũ no mũthenya no tũkorwo tũcemania nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngetwo nĩ Ngari wa Kamau tũmana wa Gaki wa Muthoni thutha ũyũ Mutheke Ngei wa Watoria.